Ũgoci na akumio ĩ nĩ ciana na andũ agima nĩ tondũ wa mweke ũrĩa tũhete wa kũgomana rĩngĩ nĩgetha twĩririkanie na tũwenyũrane mũgate wa muoyo ũcio umĩte mariko-inĩ ma Jehova. Tũkwambĩrĩria ũhoro wa gwĩciria ũrĩa Mwathani atiganĩirie nĩgetha tũgĩe. Agĩtiganĩria nĩgetha oke atũcarie. Agĩtiganĩria nĩgetha oke atũmathe. Agĩtiganĩria nĩgetha atuĩke ũmwe witũ. Ngai mwene hinya wothe agĩtiganĩria hinya wake na ũnene wake nĩgetha oke agũkũũre, nĩgetha oke akũmunye, nĩgetha oke agũthogore. Tũgũthoma kuma ibuku rĩa Afilipi 2 kamũhari ka 7. Afilipi 2 kamũhari ka 7. Nakĩo kĩrĩkanĩro gĩkuuga ta ũũ: Nake nĩ gũtiganĩria aatiganĩirie ũnene wake wothe, agĩtuĩka ta ngombo, agĩciarwo ta andũ a gũkũ thĩ. Agĩtiganĩria, agĩtuĩka, agĩciarwo. Rekei tũhoe. Ngai mwene tha na mwene ũtugi, ĩtĩkĩra gũtwarĩria na gũtwĩguũrĩria na njĩra njerũ. Mahinda maya tũreciria ũhoro wa kwĩnyerekia gwaku, ũhoro wa gũtiganĩria, nĩgetha ũke ũtũmathe na ũke ũtũcarie. Kĩigua ihoya rĩrĩ tũgũkũhoya na wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũcio arĩ we Mwathani ona ningĩ Mũhonokia witũ. Amen. Ũhoro wa Mwathani, Ngai ũcio mwene hinya wothe, agĩtũrora na tha ciake, ithuĩ ehia anyamarĩku, ithuĩ tworĩte, ithuĩ twathiĩte, ithuĩ twamwehereire, ithuĩ twatahĩtwo nĩ thĩ, na ũrĩa mũru mũcukani agatũma twĩcirie tũrĩ ake, na tũtiarĩ ake, tiwe watũmbire, tiwe watũmire tũgĩe ho, no agĩtũtaha. Na Ngai atũrora, Jesu atũrora-rĩ, agĩka maũndũ matatũ ma bata na ma goro. Ũndũ wa mbere, agĩtiganĩria nĩgetha aiganĩre harĩa tũrĩ, nĩgetha ahanane na ithuĩ. Ndangĩokire na ũnene wake na riri wake, tondũ tũngĩonire riri wake no kũũra tũngĩorire, tũtingĩamũkuhĩrĩirie. No nĩ kwĩitũrũra eitũrũrire, akĩeheria kĩrĩa gĩothe kĩarĩ thĩinĩ thengia wendo, nĩgetha oke, nĩgetha aiganĩre nda-inĩ ya Mary, nĩgetha aiganĩre gũciarwo ta mũndũ, nĩgetha aiganĩre mũbango-inĩ ũrĩa abangĩte wa gũtũkũra. Agĩtiganĩria we mwene, agĩtiganĩria nĩ ũndũ witũ. Agĩtiganĩria ũnene wake nĩgetha atũkũũre ũũru-inĩ, nĩgetha atũmunye thĩna-inĩ, nĩgetha atũhatũre hatĩka-inĩ, nĩgetha atũnyamarũre ngoro. Agĩtiganĩria nĩgetha oke. Agĩtiganĩria nĩgetha aiganĩre. Agĩtiganĩria nĩgetha mũbango wake ũkinyanĩre. Agĩtiganĩria. Atiganĩirie ũnene wake nĩ ũndũ waku. Ehereirie ũnene nĩ ũndũ waku kĩũmbe. Ona korwo warĩ o wiki, no angĩekire ũguo nĩgetha agũthare ũũru-inĩ. Agĩtiganĩria. Ũndũ wa kerĩ, agĩtuĩka ta ngombo. Ti mwandĩko wa wĩra wetagĩrĩra mũcara, ti mwandĩko wa wĩra wetagĩrĩra promotion, no atuĩkire ngombo ĩrĩa ĩrutaga wĩra ĩtarĩ mũcara, ĩrĩa ĩrutaga wĩra ĩterĩgĩrĩire he kĩndũ kĩega gĩkoneka, ĩrĩa ĩrutaga wĩra tondũ nĩ kũgũrwo yagũrirwo ĩgĩtuo ya mũciĩ ũcio, agĩtuĩka ngombo nĩgetha atũkũũre ũkombo-inĩ, nĩgetha tũtikanauge he kĩndũ gĩtuohete gĩgatũtua ngombo ciakĩo, tondũ we atuĩkire ngombo nĩgetha atũkũũre. Tũtige kuohwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, tũtige gũtuo ngombo nĩ wĩra, atĩ tũtũraga tũthiaga nĩgetha tũmathe indo nyingaingĩ. Ũtũraga wĩrutanagĩria ũkĩtungumanagia nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. Ũtũraga ũtaiganĩire nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhana, ũgĩcaragia improvement haha na harĩa hangĩ. Ũtũraga ũtaiganĩire nĩ ũndũ wa mũciĩ waku. Gũikaraga wĩ ngombo ya maũndũ. Mwathani atuĩkire ngombo nĩgetha agũkũre ũkombo-inĩ. Mahinda maya ma kwĩnyerekia-rĩ, nĩ wega ũikare ũkĩmenyaga atuĩkire ngombo nĩ ũndũ waku nĩgetha agũkũre ũkombo-inĩ. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩragũtua ngombo nĩ wega ũkĩre wĩ mũthogore. Wĩ mũrĩhĩre, wĩ mũkũre, wĩ mũmunye. Nĩ weheretio ũkombo-inĩ. Ningĩ ũndũ wa gatatũ-rĩ, agĩciarwo ta andũ a gũkũ thĩ. Aciarwo ta mũndũ. In other words, agĩtuĩka your brother. Agĩtuĩka ũrĩa mũciaranĩirwo nake. Kaĩ nĩ ũhoro mwega atĩ kũmenya atĩ Ngai ecumire ũnene wa igũrũ nĩgetha atuĩke your brother. Nĩgetha atuĩke ũrĩa mũciaranĩirwo nake. Nĩgetha atuĩke ũcio mwĩtanĩtio nake. Nĩgetha atuĩke ũmwe wanyu. Kaĩ ũhoro ũcio nĩ mũnene na nĩ wa bata na nĩ wa goro atĩ niĩ na Mwathani tũrĩ amwe. Niĩ na Kristo we are brothers. Atĩ ti itherũ atuĩkire witũ nĩgetha ahote kũndĩhĩra thogora tondũ nĩ witũ. Nĩgetha thogora wake wĩtĩkĩrĩke tondũ nĩ witũ. Mahinda maya ma kwĩnyerekia-rĩ, ikara ũkĩmenyaga na ũkenete atĩ ecumire ũnene wa igũrũ, agĩtuĩka ta ngombo, agĩciarwo ta mũndũ nĩgetha mwĩtanio nake, nĩgetha atuĩke ũmwe wanyu, nĩgetha ũgĩta andũ anyu-rĩ, o nake ũkamwĩta. Nĩgetha ũgĩtara andũ anyu, o nake ũkamũtara. Koguo ũgĩikara gwaku mũciĩ-rĩ, ikaraga ũkĩmenyaga nĩ mwĩtainio na Mwathani, ũikare ta mũndũ wĩtanĩtio nake. Ũgĩtwarithia biacara, mwĩ nake tondũ nĩ mwĩtanĩtio nake. Ũgĩka maũndũ marĩa wĩkaga ma o mũthenya, mwĩ nake full time tondũ nĩ ũmwe wanyu. Nĩ ũmwe mwĩtanĩtio nake. Kaĩ nĩ ũhoro wa gĩkeno tũgĩciria ũrĩa atiganĩirie nĩgetha ithuĩ ehia anyamarĩku, ithuĩ ahũthũ, ithuĩ a kũriganĩrwo, ithuĩ tworĩte, tũikare tũkĩririkanaga atĩ nĩ ũmwe witũ na ithuĩ nĩ twĩtanĩtio nake. Ngai mwene hinya wothe-rĩ, aroikara agĩtũririkanagia atĩ nĩ twĩtanĩtio nake na tũrĩ ake. Nĩkĩo atwĩkire ta ngombo, nĩgetha atũkũre ũkombo-inĩ na agĩtiganĩria ũnene wa igũrũ, nĩgetha oke atuĩke wa kũiganĩra mũbango-inĩ ũrĩa abangĩte. Ngai arogĩtũra akwendete na akũririkanagia ũrĩ ũmwe na Kristo. Mwĩtanĩtio nake kũna nĩ wanyu ki and nobody can tunya you. Rekei tũhoe. Ngai mwene tha na mwene ũtugi, ndũgĩtũrathime na ũtwĩke wega na ũtwarane na ithuĩ atĩ ũhoro ũcio mũnene na wa bata na wa goro atĩ wokire na ũgĩtuĩka mũndũ nĩgetha twĩtanio nawe. Gĩũke Mwathani ũtũririkanie tũrĩ ũmwe nawe. Tũrathime na ũtwĩke wega tondũ rĩrĩ nĩ rĩhoya rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Na rĩu-rĩ, no kũmũneana ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũcio mwene hinya wothe arotũũra amũhotanĩire maũndũ-inĩ manyu me mothe. Ngai ũcio mwene wendo ũrĩa mũnene-rĩ, arotũũra amuonetie wendo wake na atwaranĩte hamwe na inyuĩ. Ningĩ Ngai ũcio mwene irathimo ciothe arogĩtũũra amũrathimĩte na amũtugĩte na wega wake, o we ũcio waikũrũkire nĩgetha atuĩke ũmwe wanyu. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrotuĩka kĩanyu, gĩikaranagie hamwe na inyuĩ na arĩa mwendanĩte nao, kumanagia na rĩu, ningĩ nginya tene o na tene. Amen. Atiganĩirie nĩgetha ũtuĩke ũmwe nake ta mũka.